didn't see, and I'm standing before you. So someone will whisper to me that, hey, CS, you have a problem, pull up your trouser, it's inside your socks. And I will do that. Not because he hates me or he doesn't like me, but because he wants me to look good before people. And that is what the role of a regulator. So the regulator, whatever Cusco will come to you, Chair, whatever they will ask you, please facilitate immediate onboarding of Cusco and all other SACCOs, deposit and non-deposit. I've already signed new levies, new terms to support you to oversee. It's my desire and prayer and wish that any SACCO in Kenya is supported right from the beginning. They may not be deposit taking, but they can be mentored. Their hands can be held. And that's why we are introducing the shared services. Tuko pamoja? Asante. So to the SACCO family, these amendments will also enhance confidence among the SACCO members through an establishment of deposit guarantee fund. Again, Chair, we have spoken about this for a long time, and I want to assure you this document will be in the next cabinet meeting. I've talked to my colleagues to speed up so that we assure the members, the depositors, whom we are all serving. Fellow cooperators, in this country, we are not just a movement. 20% of our population, 50 million Kenyans, 20%, 14 million Kenyans are in the cooperative movement. 20%, that already positions us and makes us, our position, our stake in this country is very high. Kenya is a cooperative country. We are number one in Africa in terms of numbers, in terms of membership. We are number 7 in the world. That alone calls for you are a trailblazer, you are a market leader, you are a front runner. We cannot joke with that position. And we thank those who came before us and organized the movement in Kenya to where we are. It is our role. We've taken the baton. We must deliver the baton safe and secure to the next generation. We cannot waver. We cannot remain aloof. We cannot remain remote, insensitive to those who came before us. We must run the course. We must finish the journey as champions. Tuko pamoja? So, deposit guarantee fund will assure our primary customers, our members, the safety of their money. That money in the bank, that money in the SACCO are equally safe. That is my mantra. That is our mantra. Additionally, the Cooperative Act will pave way for the development of regulations, including prudential standards of startups and small SACCOs not under the purview of SASRA. These small yet crucial SACCOs will be stratified into tiers based on size and shall be subjected to segregated prudential standards enforced by the county governments. Last week, we were here. Thank you, Cooperative Alliance of Kenya, and Daniel Marube for mobilizing the sector to engage our legislators. We made both the Senate and the National Assembly Committee on Cooperative here in Mombasa. We were able to brief them on the progress
on the bill, the bill that is before the two houses now. And tukima kumwena wa gicua-ine tuthie mwe kwa mwe nginya kuria kaunti-ini ya Murang'a na kuria mbeũ njĩthĩ kuma Gatanga kaunti-ini ino ya Murang'a riu ni magunĩkĩte na tabarĩra citiganĩte cia kothi cia moko. Mũmbunge wa Gatanga wakiri Edward Mũrĩu ni atarĩirie atĩ namba nene ya arĩa megũkorwo magĩteithĩka na tabarĩra ĩno no mekwĩgwatĩra mawĩra ma moko na mahote gũthiĩ na mbere na gwĩteithia mũtũrĩre-inĩ wao. Tuthie mwe kwa mwe kwĩ Wambui wa Mwangi ũrĩa ũraranĩria nake ũndũ ũmwe na mbeũ njĩthĩ aya arĩa magunĩkĩte na mubango uyu. Wambui geithĩka tumenyithie ũrĩa maũndũ mahana. Nĩrageithĩka gĩcimo na ngwĩhoka no ũrathiĩ na mbere na kũraga mĩrũthi mĩkuũ. Kaunti ya Murang'a no thũmbĩ na rũhuho nĩ tũrairie mwaki na tũtianangĩte. Na ta ũguo waiga tũkũndũ gwĩtagwo Gatanga. Gatanga ĩrĩ ngumo mũno nĩ ũndũ wa aini arĩa maumĩte gũkũ. No mũthenya wa ũmũthĩ tũtigũkorwo rwĩmbo tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa mabundi tondũ mabundi nĩ aingĩ magĩkoragwo kuo na ũgakora mabundi angĩ hihi matikoragwo na gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire. No mũthenya wa ũmũthĩ rũhonge rwa NCA National Construction Authority makoya ũndũ ũcio moko-inĩ mao manyitanĩte na wakiri Edward Mũrĩu ũrĩa nĩwe mũmbunge wa gũkũ Gatanga magoka gũthomithia mabundi gũkũ Gatanga na nĩ mabundi arĩa magũgĩkorwo makĩnyitĩrĩrwo na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ. Ndĩrenda kwambĩrĩria na ũrĩa ũrũgamĩrĩire NCA engineer karibu kuja tuweze kuongea haha atũtarĩrie maũndũ merĩ matatũ. NCA ĩkoragwo ĩrũgamĩrĩirwo nĩ CEO wĩtagwo Morris Akech na nĩ agĩtũmĩte andũ ake marĩ haha. Karibu sana. Nimesema NCA imesimamiwa na Morris Akech na nyinyi mmetumwa mkuje hapa muweze kufunza hawa mafundi wetu. Labda unaweza tuelezea kiini hasa cha nyinyi leo kuwa hapa ni nini? Asante sana. Leo tumekuja hapa kwa NCA sababu tumealikwa na mjumbe wetu wakili Mũrĩu kuja kufunza watu wa Gatanga mafundi kazi ya ujenzi na skills, life skills na vitu ambavyo wanafaa kuangalia wakienda kwa mjengo. Hii ni jukumu letu moja la NCA ambayo tunafanya training. Tunaanzia ile level ya chini kwanza ya mafundi kabla tuende kwa contractors ambao kutoka NCA 8 mpaka NCA 1. So hii ni part of the training program na wajibu wetu kama NCA. One of our mandates. Na sana tunaonanga most of the mafundis mnaenda mnapata labda nyumba imejengwa sheria ambayo mnazingatia hasa, unaweza tuambia ni gani yenye unaweza kufunza hawa mafundi wazingatie zaidi? Mafunzo ambayo ndio wenyewe wamepata. Wengi wao wamepitia training centers kama vocational centers, polytechnic, wakapata trade test. NITA wakapata hizo trade test. Sasa kama sisi NCA tumekuja one kuwafundisha, secondly kuongeza maarifa hiyo yao, secondly tumekuja ili kuwasajili katika system yetu. Tujue Kenya hii tuko na how many skilled workers. Kama masons tuko na wangapi, plumbers tuko wangapi. Ndio tuko nini wenyewe waende kufanya hizo kazi zenyewe because they are certified that they are skilled. Mkuu wa Mount Kenya Region NCA. Asante sana. Salimia engineer Morris Akech, mwambie tumefurahi. Ukatwaranirie nawe twere guko kwanyu wakiri ndirwe njira ni aroka no ni gwenda hihi utwaririe aya ni andu akuma Gatanga mafundi aria marathomithio. Mbiriria ni tware kuno twira atiriri mafundi aya mathomithio macoke merigirire atia kana inyue ta wabici ya mũmbunge wa Gatanga wakiri Edward Mũrĩu mugucoka kumanyitĩrĩra. Hamare twajitagwo Abraham Njoroge wa Kamau ni ni manager wa wakiri office guku mashinani. Njuge wa mbere mafundi maya ni ithuĩ tũrametire tondũ tũkoretwo nao makĩhũthĩka matũũra-inĩ maitũ magatokera nyũmba njega naki no twi mũciĩ wa mũria kana ena maratathi agakwĩra ndarutirwo nĩ ng'ania twathiĩ kwa NCA maratwĩra no mũhaka mafundi macio maingĩre system-inĩ yao nĩguo site ĩrĩa megũkorwo magĩaka kahinda karĩa tũrespect gwaka primary schools itũ ciothe nĩ tũreka renovation na tũraigire ũtwananjia gwaka tondũ nĩ tũrenda wa mbere quality
tuhuthire mafundi mathomete uhoro ucio na mafundi mahuthikite niguo mekete turero no muhaka maingire system-ini niguo ona heo kandi kana heo marua mangi ma guturinwo ati NCA yoka site mafundi macio mbere ni kura maroraga agatanga othe matirari system-ini no kumania na riu mekirwo system-ini hana maheo certificate nimo marirutaga wira gatanga no to gatanga kinya Kenya ngima kuria guothe mangikorwo magithie to ni megukorwo mateithitio muno ni kothi ici marareheirwo hana wakiria andu andimu riu na kiama kiria kirugamagirira miako yothe Kenya niyo NCA. Ndaigua ni makuhe certificate. Yes. Okay. Nĩ ngatho muno eke twarie na amwe a mabundi ukai haha tukorwo tukiaraniria muthuri ucio uga ndu acio ni muguthomithio muheo certificate na ndaigua atiriria muronaga NCA ni kura muroraga hihi ni undu wa gukorwo mutikiingirite kana ngwataniro-ini iria koragwo na mabundi ungiuga atia weta bundi ni wambia ritwa uhoro ucio no wama turonaga NCA tukora na tugatengera muno tondu tutiragikoragwo na certificate ya NCA na riu umuthi muthenya wa umuthi muheshimiwa witu Edward Muriu yaratweteire kanya gaka na araturehera andu ya NCA nigetha matuthomithie na nitukenete ni githomo kira turathoma muthenya wa umuthi tondu tumenyete ona maundu maria tubatie gukorwo na mohindira turaruta wira ucio uguo ni turi na ngatho muno tutikwa muthenya wa umuthi oro uguo tu ni muthenya mwega kuri mabundi ma guku gwitu Gatanga na tondu ni meyumiritie ni metikirire kuyumiria guku turaruta makaria ma 400 uguo guthie na iguru na riu ni turakena ni githomo kiria turathoma tondu riu tugiaka tutigucoka gwitigira twagia na certificate ici ni turirutaga tore turutite mawira mega tondu riu ni ndanjiririe gwaka 1986 ngiandikwo ni kambuni ya Orient togiaga gwathika water supply riu nginya hindi gutiari mai nginya umuthi uru ndina miaka mingi no ndianakorwo na maratathi maya riu ona ndamona no kura ndiroraga ona ndi mukuru uguo ndiramonaga ngate maihenya rinene muno ndungihota kunyita no riu ndigucoka kura ndirimetagirira tondu ni ndamenya bata wao na ni ndamenya kiriro ria bati gukorwo kiria bati gukorwo ndinakio hindi iria moka uguo ni tukenete muno muriu Ngai amurathime ni tondu wa gutwethera kanya gaku guku kwa andu aya NCA ni twacokia ngatho na to anake makaga uka ni tugutigo tukiaria reke njarie na nyarari ri haha to mabundi ndona mabundi to athuri nawe tuheretwo ari aku wi bundi no guteithika atia mathomo maya hamaritwa njitagwo Priscilla Wanjiru ndi bundi wa mbao ndi bundi wa mahiga jakaga na mahiga guku Gatanga na ningenete muno to ndironaga andu aya ngora to ndirametigirite muno to ndiraina certificate no ru muheshimiwa witu ni atumangia na certificate ya gwaka ru ndirioraga ndirituraga njakite ndina thayo tondu he hindi ndaguire ngiurira NCA no ru muheshimiwa witu ni atumanyone certificate ya gwaka na ni nguru ndikoragwo na certificate ya gwaka na riu nindacokia ngatho ni muheshimiwa witu ni undu wa gutwiciria na iciriciria ta kuria tungiruta certificate ino no riu nitwakorwo na idea kuria turirutaga certificate ino ni twagucokeria ngatho muno njira atiriri tiga marua maramuhingicaga kama bundire ni undu uriku ungimuiguagwo murituhire no kamuhingica muno ria turahingicagwo ni maundu maingi riu tugakorwo tutire na kiria maundu ma miako tutire na idea uria mundu agirwo ni gufuata no NCA ni matubundithia uria twagirwo gukorwo tugiaka na maundu maria twagirwo gukorwo tugifuata NCA ni matutrain na matuonia maundu mangi tutaroe ni tumamenyete riu ni twamamenya na riu tutiriuraga turi matwaragira maundu mothe tukamonia maturia turi meraga step by step twabundithio na twakena no thie na mbere na kuruta wira ungiona nginya atumia meyukiriirie magatuika mabundi na ukaigua ni mararuta wira makarugama na micii yao ucio ni kionereria kiega ati ona atumia no marakiruta mawira no ona nginya athuri waigua muthuri ucio atwira arutirie gwaka miaka ya tene 1986 na ni agirutite wira kundu kuingi no muthenya wa muthi agakena ni tondu wakiria andu ari muri mundu wa guku Gatanga ni atigirira ati mabundi guku gwake Gatanga ni megukorwo na marua na muno makiria ni makugia na ngwataniro njega na ruhonge rwa miako bururi-ini NCA na handu-ini ha muhuri mbica witu Alfred Maina mwerekeri wakwa wa umuthi o undu umwe na mucungi wa mohoro ma umuthi mundu gwitwa Samuel Gathumbi kuma itura ria Kirwara guku ni gicigo kia ubunge gia Gatanga thiini wa kaunti ya Murang'a wakigwa kamuhu wa ngunyira niguo ngururirie na ngothererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa ni Sera wa Boi wa Mwangi. Haya kuma kuria kaunti-ini ya Murang'a na riboti iyo ya Wambui nĩ ngatho na niwe gukorwo igututwara thiini wa kahinda ga guikirio ro hanini no ndugagithie kuraihu tondu ni ndiracokereria tuthie na mbere na tabarĩra ya ndurumeni matũra-inĩ.
TV. Oya mzito wewe, hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu, kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wetu umebaki mse, hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Akili, uyone akili, na thire. Uge wĩragwo nĩ ũmenyo. Nikio Kameme TV toko tabarĩra njerũ ya ciana ya Akili Kids. Akili. Rĩu ciana ciothe nĩ cikuhĩrĩrie nĩguo tũthome tũganikie meciria. Enyera. Gunea geshika. Geshika. Tucanjamũke kĩrĩu na Akili Kids. Ifuku. Sukuru. O mũthenya wa Jumamothi kwa bidhaa ila tunarudi